Murega inyuothe muregana ni ndi mwega wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho mundu gwitwo Karango ni kundeithia tondu ni ngukuite ngoro by the way na ngeuria ciuria nyingi na ni ndatia ithe witũ Ngai ngatho tondu ngoretwo ngimuhoya ona agereire maundu macio mothe tugereire na Karango Ngai witũ turia kurathimite ni gutucokereria na inye mukite ni ndakinya ni ngegire muno ndagega ndarigo uyu niguo mwendete trizah uyu niguo mwendete wini wake ni guti undu ngiuga nguga Ngai uria wonaga ature amurathimite thengiũ muno ndakena muno na nitukenete turi othe asanteni asante tumuhurire ruhiru wega ini ukama kiona haria mbere utegwititwo ni kurigo tukurigagwo tugukamba gugwita wiki atia mundu ne ndakamba ikarathi akerorera uria maundu mareka atia uria kurathie kana tigui kana tiko mutungatiri haya trizah ndwe witagwo ndu mwe na mutumia wako etagwo trizah na trizah matikoragwo na mĩĩrĩ mĩnene maikaraga atia ora uguo hebu salimia watu sema saseni hebu iba ibo ya mam ina rwimbo rwa mam haya Mwathani agocwo ndiũ rĩngĩ mwĩra no hote kwĩra Ngai ũcio nginyĩti haha ũcio ũtũmĩte amũrehe haha atũre amũrathimĩte nĩ tondũ ndireciragia ũguo no nĩ ndĩrahoyaga Ngai no ndireciragia ũguo no nĩ ndaigua ndagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa inyuĩ othe mũkĩte kũnyitĩrĩra Ngai wa moya tũrĩa mũrathimĩte nĩ tondũ ndaigua kũnyiha mũno ndĩ mbere yanyu nĩ tondũ nĩ mwerutĩra na wendo mũnene mũno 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 mwoka kũnyitĩrĩra rĩrĩa ndĩramũkaĩire mũranjigua na mũroka kũnyitĩrĩra Ngai wa moya tũrĩa mũrathimĩte mũno mũno na mũngĩkahoya ũndũ Ngai ũrĩa tũramoya kana mũigua na ũngĩgakorwo na thĩna Ngai akaririkana mũthenya ũyũ atĩ nĩ wokire na ũkĩnyitĩrĩra na nĩ harĩ andũ bado ingĩenda gũcokeria ngatho no nyende gũcokeria mũtumia wĩtagwo Lucy ngatho mũno mũno Lucy wĩ harĩa ũrĩ Ngai wa moya tũrĩa kũrathimĩte nĩ tondũ nĩ ũnyitĩrĩirio na njĩra nene kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie na bado no ũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra nĩ harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Paulo cũgire nĩ arĩndĩhagĩra nyũmba ekũrĩa mwena wa US Ngai atũrĩa Australia Ngai atũrĩa kũrathimĩte Paul tondũ nawe nĩ ũnyitagĩrĩra mũno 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 na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ngĩenda gũcokeria ngatho etagwo Waithĩra kiugo kĩa mwĩhoko ekũrĩa mwena wa UK Ngai nake atũrĩa kũrathimĩte nĩ tondũ nawe nĩ ũnyitagĩrĩra na njĩra nene nginya kũnyũmĩrĩria na kũndeithĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ Ngai wa moya tũrĩa kũrathimĩte nĩ harĩ mũndũ ũngĩ itangĩriganĩrwo ũgwĩtwo dada Sara Ngai atũrĩa kũrathimĩte nĩ gĩko kĩrĩa wekire gĩa tha na he mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Esi Wawiri Ngai atũrĩa kũrathimĩte na Goshen Studio Ngai atũrĩa mĩrathimĩte na nĩ harĩ mũndũ itangĩenda kũigua no ndiganĩro andũ aya megwĩtwo Castro Media na Kikuyu Trading na Central Media Ngai wa moya tũrĩa mũrathimĩte na ndiũĩ mũhĩa kana Castro no ũngĩaria nĩ tondũ no nyende ũmwe wanyu arie tu kiugo nĩ tondũ nĩ mwanjĩkire kiugo kĩa mawĩko ma magegania mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa itakenda kũriganĩrwo na inyuothe mũkĩte kũnyitĩrĩra Ngai wa moya tũrĩa mũrathimĩte mũno mũno nginya Boss Lady Ngai atũrĩa kũrathimĩte ũguo ndĩhumbĩte nĩwe Pastor Beth Kĩratũ nowe Ngai wa moya tũrĩa mũrathimĩte inyuothe moka mwanyitĩrĩra Karagwa mũraya we nĩ ngũhoyagĩra mũno na ngũthekia ngwĩra nĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte thĩ na mami ngĩra mami ndiĩkaga mami no aririkane twakwĩroragĩra thimũ-inĩ ngĩra mami kiugo gĩkĩ na nĩ kĩrahingire nderire mami atĩ
turande mwira ati karago muthenya umwe ndamwira karago muthenya umwe ni akarugama na ithui na Ngai wakwa ndari aconora tondu uria ndamuhoya uguo ni gwanjikagira na nĩ nderaga mami muthenya ũmwe atĩ gwitũ gwatũrĩte gũtarĩ gĩtĩ nginya gĩa gũikarĩra ũguo no nĩ nderaga mami witũ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngamũgũrĩra gĩtĩ nĩ tũgereire ruo rũingĩ mũno gwitũ ũguo mũigua ngiuga atĩ nĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩna ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ gwitũ gũtirĩ kĩndũ twarĩ nakĩo no nĩ ndaheaga ciana citũ mwĩhoko na ngaciĩra atĩ mũthenya ũmwe Ngai witũ no agatũkĩra na tũtigakue ngoro na ũrĩa wothe ndahoya Ngai ũrĩa niĩ hoyaga ndarĩ atonorithia onokorwo nĩ ikaraga nĩ okaga na akahingĩria gũtirĩ ũndũ ingĩrũgama haha njuge atĩ ndanahoya Ngai akaga kũhingĩria Ngai wa moya tũrĩa mũrathimĩtwo nĩ wenda ũcio mwanyonia na ndirĩ ũndũ ingiuga nawe warũĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie igongona rĩrĩ ndũrĩ wandirika kana ũkandĩkia ũtũire na niĩ Ngai wa moya tũrĩa akũrathimĩte mũno mũno tondũ wĩ mũndũ wa bata mũno harĩ niĩ na niĩ ngĩhoya Ngai ndakanareke hĩndĩ ĩkinya ngana kwagĩra gĩtĩo kana ngana gũcambi nĩ tondũ nĩ ũnyitĩrĩire nawe mũthuri wakwa nguga Ngai akũrathime nĩ tondũ rĩrĩa ndĩ thĩ no ũnyumagĩrĩria na tharie hau hatĩ ithuĩ tũtikũtigana twatiganĩte nĩ thĩna watũmĩte tũtigane na tondũ Ngai nĩ andathimire ndingĩenda atĩ kũmũnyarara kana kũmũtirika kana kũmũtiganĩria nĩ tondũ Ngai no ahũre gĩboko nĩ tũĩ nĩ kũrĩ aingĩ meyũria ciũria na maiga hĩhĩ oka nĩ tondũ nĩ ndona mbeca no aca nĩ harĩ kiugo nderire Ngai atĩ ona ingĩkagĩa ndakanareke ndĩmũtirike Ngai wa moyo mũrathime muthenya gũcũ rĩngĩ niĩ ngwarĩ ithenya rĩa Castro Media na Kikuyu Trending oro hamwe na Central Media niĩ nĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na ĩkorwo nĩ weroreire story ĩyo ya trizah yekirwo nĩ niĩ ndarĩ hau kamera-inĩ ndahũrĩrwe mũndũ ũgwĩtwo esi wa wili anjĩra rũgano rwa trizah ngĩririkana hĩndĩ last year ndĩtwo nĩ thĩna mũno hĩndĩ ĩyo ndaikaraga kwene no rwĩmbo rwa trizah nĩ rwanyumagĩrĩria mũno ngiuga I must do this story ndĩmĩke ĩtĩkĩrĩke yage gwĩtĩkĩrĩka I must do it na nĩyo ndamũkorire kanyũmba karĩa ikaraga arĩ na mattress peke yake and we did the story na ĩgĩthiĩ wega and I'm so happy for her ndona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwatuĩka wa kũmũtuĩkĩra nginya kĩrathimo Ngai wa muoyo aromũrathimo nĩ kwenda gũcokia ngatho mũno ũkahaha mũhĩa ũkahaha Castro ĩtĩkĩria injuge na nguga ciugo ici ndĩ na ũmĩrĩru ũkahaha esi na ngwenda kuga ciugo ici ndĩ na ũmĩrĩru andũ nĩ meciragia atĩ ũngĩona andũ mareka ũrĩa wĩkaga ũbatiĩ kũrakara no nĩ ngũkwĩra we ũrakaraga nĩ ũhĩtagia mũno ũndũ kĩo kĩa Ngai kiugaga wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ aruti mageka atĩa makanyiha niĩ korwo ithe wacikwa arutia wĩra wa Ngai maingĩha kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa niĩ nĩ nyingagĩra YouTube ũtukũ nĩrĩo ngoragwo ngĩrora maugire atĩa tondũ ndiendaga kũingĩra mũthenya ndũgakore mũndũ ta he hĩndĩ tũrarĩ kũũrĩa ũgũ kwa Regina ndĩona mũndũ arengete gapati twanjũkagi na mũigai hau ndĩmwĩtĩte mũthee akandĩka caption karangũgũkĩrĩrwo nĩ mũigai na njĩra nene mũno rĩu tondũ niĩ ndĩramenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ ndingĩtinda ngĩka atĩa ngĩrorera andũ aya Ngai nĩ marutaga wĩra mwega na ndamarũgamia haha ithenya-inĩ rĩanyu inyuothe ndingĩhota kũmũrehe haha inyuothe Lazaro no nĩ mũrutaga wĩra mwega na niĩ ngwenda kũmwĩra kiugo gĩkĩ na nĩ ngũcokera ciugo ciraririo nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Reverend Ben Ngai no akũrathime ona ũgĩkĩraga content ĩtarĩ ya irumi ĩkana itiguo
Tariu andu aya ni riria ndonire story ino ina mundu gwitwo muhia na muhia ngwira ni ndarorire story ingi wekite mbere tondu niwe wekite story. I think niwe wekite story ya mundu gwitwo Danko. Umuthi Danko ikaraga gwake tondu hindi ria ndatagirwo muno ni andu nyamu-ini yaku ona ko ndiahotire guthie hindi iyo wekire ni twacokire tugithie kuona Ngugi wa Karanja na tugiaka nyumba na tukihingura. Story ya trizah ni ndatagirwo ni andu aingi muno hindi iyo no ni tondu nani rwenda na andu aingi arwaru hindi iyo ngaiguo na ngiendaga ndingiamba kuhota guthie ku gwa trizah no ihinda ria Ngai ni rio riega na ni rio riri na ni ria cenjia muturire wa trizah. Ndimwire u he mwanake ndironire muthenya ungi etanite kesha ikaga guthio ngiona andikite post nene muno Facebook na akiuga aini ona angigakua matikanathie mathiko make nie nguhoya ndugakue nguhoya uture muno egana itiguo tondu nie ndingiona bata wa muvea wa mundu gwikira post nene arumithie aini othe tondu wa kesha imwe andu matira no tungatwo ni hindi wa mberiria na ithe to gugithie na mbere agwita na kesha cigana na ithe ti nyingi no no waruma na ngwendaga ndaria kiugo ni getha njire andu aitu wira uyu urutagwo ni aya na aigeha me haha wa gwikira content itari ya irumi itari ya guturumithia content ya gutumate mundu ne iguaga ona thiite igongona ria mundu ucio ndina thiri Ngai aro murathima na ni ngwenda kumwira no mwiciria andu mationaga no Lazaro hindi ria wagi undu nirio menyaga andu ni monaga nikinjikaga ikana itiguo madamu thaitha na Ngai na ndimuthaithe ringi reke ituhuthire platform ici citu wega tondu the more turacihuthira wega the more citeithagia andu aingi we cihuthire gutura urumaga andu no muthenya umwe ni ukinyaga ugakorwo andu ucio weraga nginya mathiko maku matikanoke ona tuwe wakua ayetumaga hagie kaundu na tigikuo akurehagira kaundu gangituma wiki atia umafatare. Trizah korwo ni arumirie andu ate tondu wa kurara kanitha thiko cia kurara kanitha cia thira Ngai niwe ukaga umuthi tungiigua arara kanitha-ini tungihura ruhi tumenye mundu ucio athie gucokia ki kana tiguo tondu anarara kanitha-ini tondu wa thina tiga gutinda ukiruma andu tondu wa kiri uragerera umuthi menya ni Ngai uratumogerere undu ucio na muthenya uria waku ugakinya muthenya uria witagwo muthenya wa kuririkanwo wakinya gutire mundu utakamenya ati he ndu wagereragira ihinda iritu na Ngai waku ni okire matigai guturuma ikana itiguo njoke njarie kiugo giki na nikio kia muico no gukorwo hena muini utano na umuthi aingi hao tariu Sir James ni atumire ciringi 1,000 no ndanahota guka ona Kamau ariri aini aingi ni matuma na muno meguthii na mbere na